gukora mami murwaru. I wish ni araigua. Tondu she is my pride. Yes. Tutigana na hau. It's okay. Ngatho cia mwanya ni undu wa gucoka ngakunyita ugeni oro ringi. Bishop JJ Gitahi ni athiete na mbere gucakaya ari na ruo runene na maithori gikuo gia his dear mom Dorcas uri urahurukire kiambiriria kia wiki ino na arahurukire agithii na mbere na kurigitwo. Andu ingi ni makoretwo makiuria niki gitumaga Bishop JJ Gitahi ahutio ni mami wake na njira ino iria maita maingi akoragwo agitariria guku muingi-ini na angi makorania niki gitumaga Bishop JJ Gitahi age kuhe ithe mumuciari gitio ta kiria akiheaga nyina. Kandi bibi nani juga kaige muno ndiye fafano gitoka taiwa Dorcas gathuri kau wherever JJ agicakaya mami wake anauga ati ko maciaritwo mari ciana 11 na ari mwana wake ndana maciaritwo othe ni maito wao Dorcas wa ngare wa muhiuhu akiuga mauritu na maururu maria nyina anatungana na mumuturire-ini ni kurera ciana kenda kuona igiri ni ciahurukire. Ciana ici kenda kwao Bishop akauga ati ciarerirwo ni nyina ari single mother na thina muingi kana gatariria kauga level ya poverty iria ari kwao yatumaga nyina anyururio muno ni andu nginya aria mari neighbors. Ayo fitu kana nini na kuhuthia single mother tire mwe kuingatwo thukuru ni tore mwana wa mutumia ndetwera tukingatwo cukuru cia nire cia mundu muka jarito kaja nitu turero tumire matiku mara me kucia mundu muka you know rito ari uni ritumite ndingatwo kwa mundu tha mgoje cio tukuthite silopova na ihetwa ceraga nacio muthuru waku agoka akangora kikia mundu mukocio kireka guku. Agicakaya his late mom JJ Gitahi augite nyina arwarire mwaka wa 2022 mweri wa kanana akiuga ni stroke yake korirwe kimugutha na thutha wa ukwaraniria muthenya umwe nyina ndahotire gukorwo akiaria ringi agitariria ni agikorirwo akiuga ati birthday yake his 50th birthday arata ake ahakuita karagwa mraya ni mafagite ora magwikorwo magicelebrate birthday no we onire ni wega akorwo agitwarira nyina kuria ke rifaro kuria arakirigitagwo ona ate kwigua ati moyo wake ni uraigua akorwo akimuhe itio ciake na icio nicio ciare itio cia muico kuona thutha mutheri ni aragikorirwo akira arumiriri ake na aria makiria shirika ake na mamwendete ati nyina ni arakehurukire agithiaga na mbere na kurigitwo. But I count it the best because mommy is here. Ne muoyo na roho wake ni uraigua.